Nĩ itũũra-inĩ rĩa Gichocho kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa Aikari maraikara na hahũ kũrũmĩrĩra gitarara kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda mĩena ĩtiganĩte itũũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na Francis Njoroge augĩte mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũteng'erania na mũici waiyĩte kĩndũ itũũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa arorire ngurumo-inĩ cia mũgũnda ũyũ na gacagaca-inĩ ĩyo nĩguo Njoroge onire gitarara mbere yake ta ũrĩa aratarĩria. Rĩu nĩo manyonirie atĩrĩrĩ taro harĩa mũici agerire no ti mũici rĩu nĩ agĩkometie mahuti rĩu ũrĩa agĩthiĩte rĩu niĩ mathiĩ manyonia rĩ nĩguo rĩu ndonire nyoka harĩ ĩrĩ ngĩtua kũũra rĩ nĩguo ndagũthire guoko thĩ. Aikari aya maugĩte matikoretwo makĩhota kũruta mawĩra mao nĩ guoya wa gũcemania na gitarara gĩkĩ. Hewe tũheo kĩbarũa gĩa kũgĩra thara na ũkĩanda rĩu twaregire kũnyamũ ta wewe watuĩka harũka na kũu kĩanda rĩ ĩthiĩ kũũrage rĩ ũgwĩka atĩa wathiĩ nĩ ũndũ wa ciringi rĩngĩ igana nyamũ ĩcoke ĩkwete ĩkũnyite na nyamũ no yoke gĩtuĩka ĩrwara gĩting'o-inĩ nyamũ ya kũnyita iria gwĩka atĩ mawĩra nginya nĩ matũremire rĩu nginya atumia arĩa mathiaga gũtaha maĩ no gũtondũ aingĩ nĩ matirĩ maĩ gũkũ nĩ maremirwo rĩu nona rĩu nginya thara to wĩ gũkũ kĩanda gĩkĩ ene nginya nĩ maremirwo nĩ ũndũ wa nyamũ ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu aikari aya nĩ makaire rũhonge rwa KWS gũkinya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo gwethana na gitarara gĩkĩ nĩguo makorwo makĩhota gũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra mawĩra mao. Atĩrĩrĩ nĩ matũteithĩrĩrie tondũ ona rĩngĩ no gũke mũgeni erwo atĩrĩrĩ ndũgĩthiĩ ũnduĩre mahuti na kũu nake tondũ oĩ rĩ na rĩngĩ nĩ mũndũ wa kũu ũgũrĩte mahuti macio rĩ nyamũ ĩmũnyite nĩ ndĩngĩmũtigia. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.